Ndũgũthikĩrĩria, tũgũthikagĩrĩria. Twagĩthikĩrĩria na nĩ njũĩ ona inyuĩ no mwanyita na nĩ mũcoke muge atĩ na nĩ aikara mũno rĩu tũngĩrĩ toro. Ati amesema nini? Na twathikĩrĩria twĩ hamwe. Twathikĩrĩria twĩ hamwe na andũ aya na nĩ twamera na reke tũmacokerere o rĩngĩ. President kĩrĩa arehe nĩ agenda njerũ ya Beyond Vision 2030. Nauga nĩ gũgũkorwo na national conversation ya bũrũri wĩ wothe, tondũ nĩ iga ũndũ ũcio ndũngĩrekererio kana ũtigĩrwo o andũ erĩ kana andũ atatũ, na ndũngĩgĩtigwo nginya moko-inĩ ma politicians. Koguo nĩ ũrabatara andũ othe meke atĩa? Makorwo marĩ hamwe nĩgetha marĩrĩrie. Macokanĩrĩirie, macokanĩrĩrie nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa kĩroto kĩa bũrũri ũyũ beyond 2030. 30. Tũngĩenda gũkorwo ha? Ĩĩ, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe marĩtwo down makorwo mahingĩte by 2030 rĩ, matikinyanĩire. Na gũtuĩka nĩ matikinyanĩire rĩ, koguo rĩ, 2030 yathira ti kuga atĩ maũndũ macio mabataire gũkuĩra hau. Nĩguo, nĩguo. Koguo nĩ after kana beyond 2030 rĩ, bũrũri ũyũ tũbataire mwerekera waguo nĩ ũrĩkũ? Na my advice kũrĩ my president, abute andũ arĩa othe makoragwo State House. Eh? Yes. Yeah, they should be fired. Nĩkĩ? Tondũ Rigijie kwarĩtie ndeto ĩyo mbere amenyeire kũ atĩ maũndũ macio mo president aroka kuga? Koguo ndeto nĩ irariki. Yethe kwĩna leakage njũru mũno kũndũ kũu. Na ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Rigiji auga rĩ, kana ekugĩte hau kabere rĩ, script ĩyo nĩ ĩtuĩkire edited. Akorwo he handũ No korwo he ĩcenjirio. handũ ĩgũthiathiaga makĩria. Ĩĩ, erwo na mũnene, Ndũgakĩrie haha. Handũ gakĩrie. Ĩĩ, tondũ nĩ aiguĩka yarĩka anticlimax. He mũndũ ona nĩkĩo kũigua Mũthoni akĩmaka akĩũria ka yathira. Yathira. Because niĩ to my thinking, by the way, ndĩrakĩra ngeciria he handũ hatigwo. Na ndĩreciria no hau tu wa Mũnyoro Akũgwetete. Akũgwetete. No korwo nĩ hangĩathomwo herwo na thĩinĩ wa kĩgomano kĩu tũkagomana tarĩki 12 Wednesday, ũrĩa warĩ ho mbere nĩwe tũrahe wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Wĩra ũcio. Wa gũstia bũrũri ũrĩ gũkinyĩria beyond 2030. Horu horu horu. Ekũmenyeire kũ? Ũrigiji. No nginya akorwo Ekũmenyeire. leakage ĩrĩa ĩkĩrĩ kũu ĩ igũrũ mũno. Araugĩte atĩrĩrĩ, mũthenya ũngĩ, intelligence ĩrĩa akoragwo nayo rĩ, ĩkoragwo ĩ 70%. Yes, and you can't prove him wrong. Ndũngĩ prove wrong. Nĩkĩo nake Mũrũkomen aramwĩrire na we ndũmenyaga gũtamũka rĩtwa rĩakwa wega. Andũ Mũrukome no njĩta Mũrukoma. Ndũhotaga kũnjĩta rĩtwa rĩakwa wega we. Aya. Rĩu ĩikare ũguo. Hivyo ndivyo amesema. Ndio acio othe marakĩũria ati amesema nini. It's all about charting the way forward. Tondũ now we are going to retire Vision 2030. We move on now to that other vision. Mm. Kũratuĩka nĩ Vision 2060. Nĩguo kũratuĩka. Na reke tuone. Ithuĩ tũrĩ o haha. Tũrĩ o haha, Ngai nĩ agũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ. Na ndiũĩ nĩkĩ andũ aingĩ matetĩkagĩra president auga. Nĩkĩ gĩthire na mbere? Rĩu marakuga atĩ mwĩna makĩgomano kĩu nĩ gĩgakorwo ho. Ĩĩ, gĩkuo nĩ gĩgakorwo kuo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩenda bũrũri atĩ ũthiĩ o na mbere ũkĩhinyĩrĩrĩkĩte. Aca. Andũ othe mangĩkĩenda gũkĩagĩrĩre. Ta rĩu ona ũngĩrora rĩ, nĩ iga wega mũno iga ũhoro wa katiba ĩrĩa twĩ nayo, ĩrĩa twahĩtũkirie 2010. No ũngĩrora nĩ atĩ angĩkorwo gwĩ katiba ĩkoragwo ĩtahetwo gĩtĩo, Nĩyo. nĩ ĩno ya tũraria ũhoro wayo. Nĩ ĩkoragwo yumĩtwo gĩtĩo mũno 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 makĩria, tondũ katiba ĩno noyo yetĩkĩririe andũ kũrũrũnganaga na ĩkĩmahe kanya ga kũ voice kĩrĩa kĩao. Na nĩ ũgũkĩona Nayo katiba ĩyo ĩheanĩte o rũtha rũu, nĩ ĩcokaga tu ĩkahingĩrwo ritho, no ũkonaga atĩ maũndũ maingĩ marĩa me thĩinĩ wao nĩ mareka atĩa? Nĩ nĩ maraunwo. Nĩ maraunwo. No reke tweterere Wednesday nĩ ũndũ wa acio megũkĩũragia nĩkĩ akiuga auga ũguo. Nauga atĩ no tũkorwo twĩ mabũrũri ta marĩa metagwo Bangladesh, mabũrũri ta Singapore, na Vietnam. Vietnam. Nĩga no tũkorwo mabũrũri twĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri ta macio. Na he mũthuri mũrata wakwa ũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Malaysia, na kuma Malaysia aranjĩrire andũ nĩ makĩraga hau na mbathi mũkaingĩra Singapore. Ndananjĩra atĩ Singapore atĩ nĩ first world, araugire nĩ super world. Yes. Araugire is a super world. Mabũrũri macio ma Malaysia na mabũrũri ma kĩrĩa ndĩramũria, ngĩmũria atĩ ona ndiakĩmenyete ũhoro, ngĩmũria, nĩ ũrona ta Kenya ĩgakinya hau? Akĩnjĩra ti muoyo-inĩ ũyũ. Ti muoyo-inĩ ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ. Bũrũri ũyũ ndũngĩcenjeka noguo nĩguo president ekuga atĩ no ũcenjeke na generation ĩmwe. Aca. Icio nĩ dreams. Thĩna nĩ atĩ nĩ ũroraga atĩrĩrĩ, mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwacenjia, na ũkarora ikinya awi nĩ tũkinyĩte ikinya on the right direction. Yes. That's the problem, tondũ ithuĩ twĩ bũrũri ũtarũmagĩrĩra kĩndũ gĩta, there is a lot of impunity thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ndona